Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrokire ndũhiũ na gĩkeno thutha wa atumia anana gũtanahĩrwo na ciana inyanya mũthĩ wa Christmas. Na gĩkũngũĩra na atumia aya, gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩ atugire atumia aya na iheo itiganĩte gũkũ akĩmendekithĩria gũkũra kwega gwa ciana ciao o ũndũ ũmwe na thigũkũ ĩna umithio. Hakwa nĩ ndakena nĩ tondũ gavana Waigũrũ nĩ atũhe iraĩ na diaper, na haha nĩ ndĩrona hena ka baby show kega mũno ga kũhumbĩra mwana. Nĩ ndauga nĩ wega na nĩ ngenete nĩ kũgĩa mwana mũciĩ ũyũ wa Christmas ona niĩ. Ũmũthĩ gwĩ Christmas Day tũgũkĩte gũkũ thibitarĩ-inĩ, na to thibitarĩ ĩno ika, tũthire Kĩmbĩmbĩ, twathiĩ Sagana, twathiĩ Kĩanyaga na twoka gũkũ Kĩrũgũya, our main hospital, on behalf of the governor, Her Excellency Anne Waigũrũ. Tũtũmĩtwo nĩwe tũke tũmenye tũrorererie atumia aitũ arĩa magĩte ciana this Christmas period, na tũmaretere iheo cia ciana na tũmawisha Merry Christmas and a Happy New Year. Nĩ tũkoretwo na high, very high turnover ya mothers magĩũka gũciarĩra gũkũ, ona angĩ a kaunti ici itũrigicĩirie, na nĩ ũndũ nĩ kwega na gũkũ mũtumia akomage wika na kana gake na gũtirĩ mũndũ gũciaga gĩtanda na ũngĩ. Alafu gũkoragwo na qualified staff arĩa mamatĩ macugurĩkagĩra, na nĩ tũrakena mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ atũririkanĩte. Tũkera Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kũringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, harĩ ciana ici inyanya nĩ tũirĩtu tũna na tũhĩĩ tũna nĩo maciarirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na othe marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kwĩna andũ arĩa mathomeire wĩra ũyũ makoretwo marĩ gũkũ na makoretwo makĩmatungata rĩrĩa mokĩte kũgĩa twana, na twana tũtũ nĩ tũrakorwo tũgĩciarwo na tũgakorwo twĩ twega nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩmenyererwo o kuma o mũtumia agĩa nda nginya rĩrĩa agakinya gũkũ gũciara, na ciana akinya gũkũ gũciara nĩ arakorwo agĩtungatwo wega. Maugĩte kumana na kũgacĩrithio kwa rũhonge rwega rwa kũgĩa ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũkinyanĩirie irathimo ici na gũtigĩrĩra atumia aya nĩ matungatĩtwo na njĩra njega. Na thibitarĩ ĩno ĩkoragwo na specialized facilities. Ta rĩu mwena-inĩ wa maternity nĩ tũkoragwo na NBU kũrĩa ciana iria igĩagwo ite nginyu biũ kũrĩa cigagwo, the neonatal section, which is very active na nĩ well equipped. Thibitarĩ in general ĩno, our referral hospital, it's a specialized hospital with well equipped facilities na staff mega arĩa matrainĩtwo, highly trained staff. Richard Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ na arauga namba ya ciana iria ikoretwo igĩciarwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. To share in joy with the parents who have given, with the mothers who have given birth today, and to remind them that the governor is committed to be with them in this journey, and to remind them that what they have given Kirinyaga is a beautiful future, and we are happy about it, and to wish them a Merry Christmas. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.